Wenda githari kiega, mucamo mwega, Roycom Choose Mix nĩyo dawa yaku. Ithondeketwo na indo cia gwĩkĩra mwĩrĩ hinya na irio ciaku ikagĩa na thubu mwega. Roycom Choose Mix, pika kama wewe. Uhoro waku we sawa ndiramaanisha kimuhuko nekumo ndukamake reke ngucanure ingira Google Play Store kana www.zenka.co.ke download Zenka app wiyandikithie apply roni oguo tu arafu ri thutha wa ndagika nini teren shingire thimũ-inĩ yaku download app ya Zenka ũmũthĩ wĩikie mbere ngombo cia thogora wa thĩ mĩtaratara mĩhũthũ ya kũrĩha na ndũrĩ wika makĩria ma Akenya milioni 5 nĩ macanũkĩte na Zenka yani rĩ nĩ mazenka limit yao nĩ nginyagia ciringi 200,000 ciringi 200,000 wetereire kĩ ingira Zenka ũmũthĩ ũrĩhe bills ciaku Zenka smart loans for smart people iramatagwo ni Central Bank of Kenya. Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaende. Ningĩ twĩ hamwe na maandũ megwĩtwo wana diehards magĩtongorio nĩ Sukuria wako Engineer Maxwell Wanjiru Muina wa Boyko Ikama na mũndũ gwĩtwo Kahunya Joyce Panwell Wainaina Mary Michaels Lining na mũndũ gwĩtwo Ndiragwa Famko Baba Njao Wanyoike the Mechanic wa Kagweti na mũndũ gwĩtwo John G wa Fagaria mwari wa Gĩcuki Olivia Kefa Steve Touch mũndũ gwĩtwo Gĩthua Koina wa Kamasheria Endako na Samuel Maina wa Mataiga Francis Gashira na mũndũ gwĩtwo Jerry wa Gathuri na mũndũ yaho gwĩtwo wa Gĩcua Mpesa Nita Girl Lea wa Kariguka PC kuhoro wa Moya Lily Mbasha mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Gashu Mwaniki wa Hana mũndũ gwĩtwo Nancy
Manzi Hosana Wakutus edakwa na mweshwa mbere wa murugano enda na mundu witoka Maua Ngere Mwangi George Pius Jorwage Turo Jogwa Trenchcoat mundu wito Monica Keri wa Sunrise Kimwada we Marigiti Eduaga Kira Joki wa Karish edakwa na mundu nayo gwito Maslin Njoroge mundu gwito Kimuthu Lefty muthuriti ko igiwa Duhu Mary Full Force na mundu gwito Mere wa Ngui wa Githumu agiwa Samuel Mary Doka Zirongo Helen Mama Ignatius twakinya hau tukaiga inda na mundu gwito Steve Touch agatutwara na njira ina twagicokia ngatho nyingi muno tena sana bena wa Juja Road Fatima Mohammed siku mingi mama na ndirigite gukorwo ngikuigwa no ni atiriri angikorwo twi muoyo no turahuhia riera riri ria Ngai tugacokagia ngatho na tuona andu marathie kuhana ta megucetha na Ngai tukierania muno na maundu maria mangituma wambike bara utangihota kurikia na Ngai aturi ario Ngai na aturi atumenyereire hamwe na ithui Jimmy Water wa Yune tabo turirikanie ndeto cia Kamau wa Mbugu Moro wa maito Kamau wa Mbugu ukwenda ngegweketa na riu ni wanema ukwenda ngegweketa na ni watororokia kurira cukuru wakinya bomutu wanywa bangi warega githomo na turi wanywa bangi wagithia andu aitora wikaro eko yangoko cia thuo Tone munene waureta mwalimu kamumunya waureta mwalimu kamumunya gathia endengeweregete gukorwo ni mwalimu ugithakia ire tuke mauta ya nyoni ugithakia ire tuke maikagia mitego na Kamau wa Mbugu tabia baya sana aya Udainene donire kugurira matatu turore kanai waota guteithika turore kanai no utige waganu adimila wito kiumia giaku kia mbere wira-ini wa matatu wainokirie ciringi 11 nani wakire mucio kiuga mbeca ciothe ni ciaiywo ndukigeithirie Sakeja kuma kuria kwa haraka na aruti wira othe a Sakeja ona wacira wa the workshop kuria mwena wa Katani Road sio Kimau wote unaniambia wako ndani sana kiumia giaku gia kana kiwanja kia matatu kiruana borithi kumiowo miaka itatu kiruana borithi ugitwarwo kamiti muthenya wa thigũkũ nene ya Jamhuri raisi wetu Moi akiuga ni mwareku raisi wetu Moi akawapa msamaha ukirekererio hindi ya Jamhuri ugioka gutunyamaria utaninete mwaka kuma warekererio ningi urakorererwo kiya ngũkũ cia thuo ningi urakorererwo ũkĩyaigua cia ng'ora rĩu Moro wa maitũ Kamau wa Mbugu ukwenda ngegwĩtia atĩa na rĩu nĩ wanema ukwenda ngegwĩtia atĩa na nĩ watororokia wenda Johnny Kibiti uyo ngiuge kwa ati uyu ukwenda gwĩtia atĩa rĩu we waiga ndumiriri-ini yakinya Mama Julia Rusi ndanajia kuina umuthi akoretwo ari kuo Ngai atumanagira andu ake o muthenya wewe matirumbuyagia mahana Kamau wa Mbugu ahangiro kwa ati yeni awe muici muno we miaka mingi withiture muciene no ndungeigua tugukirire ukwenda ngegwikia atia na riu ni wanema ukwenda ngegwikia atia na ni watororo inda original
Ona ni ngeithirio reto Njenga kule mwena wa Iraq Baghdad. Shabiki sugu huyu wa mitambo na Inoro FM. Ni wa unit tu. Yes. Na tukaba tukarekania na Kamau wa Mbogo tuthiete Buruguto. Tukacemania mundu gwetwo Samwa Kiambo. Ari gucemania nako na guku Kinangobue. Na kabe wake Bicoi aranjira no ari tuhoro ucio haria gwetwo Kinyumba. Ngeithiria muthuri ucio gwetwo Irungu sana, ona mundu wi haho gwetwo Jack Ma. Wote wasalimike. Ile tuka wanjoi Kinangobu wanyendire kia inyangire mwagwitiriria wanyitire njohero. Kwihugura ngiono etie maitho kaire tutorenda gukua wanyitire njohero. Kwihugura ngiono etie maitho kaire tutorenda gukua ndekia gwako tundari. Yenyinoke nigutukire no tukondoge tumagwo kinya nimirira tigana. Koroire hamwe ndekia gwako tundari kaire tunarenge inuke nimirira tigana. Koroire hamwe ndekia gwako tundari kaire tunarenge inuke. Na feel wanyune kuwega Kinangobu oserie Kamau ule wa Peki. Ambire gwetigira ndugakorwo wihitie ria iumbaga rũaro ng'ondu igũrũ na tondo mbũgũ ciakwa ciarĩ Kenya mũgwĩ waku ũtukũ ndagũcokirio no tukũ na tondo mbũgũ ciakwa ciarĩ Kenya mũgwĩ waku ũtukũ ndagũcokirio no tukũ ndekia gwako tundari. Yenyinoke nĩgũtukire no tukũ ndũgĩtumagwo kinya nĩmĩrĩra tigana. Koroire hamwe ndekia gwako tundari kaire tunarenge inuke nimirira tigana. Koroire hamwe ndekia gwako tundari kaire tunarenge inuke. Wakinya Gatundu aria Githioro ithiria Kagia wa Njeri muno sambeki wangu sana. Wendo naguo nĩ bandi wanagia andũ na matiũaine ta gĩkwa na mũkũngũgũ ngĩtĩkĩra twendane. Ona korwo nĩ ndaiguaga thoni tondũ waimaga cukuru ngĩtĩkĩra twendane. Ona korwo nĩ ndaiguaga thoni tondũ waimaga cukuru ndekia gwako tundari. Yenyinoke nĩgũtukire no tukũ ndũgĩtumagwo kinya nĩmĩrĩra tigana. Ati ni mapenzi ya Kinangobu. Mapenzi ya Kinangobu wakati mtu alikuwa anaitwa Irene alienda huko kutafuta Irene. Inaendanga hivyo ya Kinangobu Aya. Koroire hamwe ndekia gwako tundari kaire tunarenge inuke. Irene wa Jembo. Ona no utigwo Kinangobu na heote yo ikue thaici. Wekagire mbucuri ya Irene. Ona gatarĩ itherũ tukiendana narora mĩaka yakwa na mĩaka yaku kairĩtu nĩ warika rĩa tene. Na gatururu na wewe wa Ndinjito ngarigo tũkwaria irĩkũ nĩ warika rĩa tene. Na gatururu na wewe wa Ndinjito ngarigo tũkwaria irĩkũ ndekia gwako tundari. Yenyinoke nĩgũtukire no tukũ ndũgĩtumagwo kinya nĩmĩrĩra tigana. Koroire hamwe ndekia gwako tundari kaire tunarenge inuke nĩmĩrĩra tigana. Koroire hamwe ndekia gwako tundari kaire tunarenge inuke. Atirire mundu gwetwo Vico wa Home. Nĩ ũkuona ũrĩa ũgũkinya na ihenya tũtikahana ta tũingĩrĩra gacis. Urajira geithie CEO at the Beauty Drops kũrĩa mwena wa Gathigiri etagwo Joyce wa Vic. Na mũndũ gwetwo ni Wamba ina production manager Theta T. Wahingũrĩire ngoro Ona Vita Kuria. Ũhoro ta wa mũndũ regaya rĩrĩa ona takirie gũkua ngĩmenya thĩna waku. Nĩ
wawenda na tondo niweririte kiambo ngikubwatithia ngimenya thina waku ni wawenda na tondo niweririte kiambo ngikubwatithia ekia gwoko tundari nyenyinoke nigutukire no tu undu gitumagwo kinya nimirira tigana Koroire amwende kia gwoko tundari kaire tuna ringi inuke nimirira tigana Koroire amwende kia gwoko tundari kaire tuna ringi inuke Nitakuria ndara waleta T-Factory gaitheka muno sana Uthaithere uyu reke nyinuke ati eri ni araiga kwa mwendo agutire irema Bosori Lagiboma Kere itheru Toria kwerirwo nĩ tumumu na nĩ ũritagia mũndũ ne mũgima ngiraganda gwĩciria gagatoro ngahana ta mũndũ thondeketwo gũya karema ngiraganda gwĩciria gagatoro ngahana ta mũndũ thondeketwo gũya karema ndekia gwoko tundari nyenyinoke nĩgũtukire no tu ũndũ gĩtumagwo kinya nĩmĩrĩra tigana Koroire amwandekia gwoko tundari kaire tuna ringi inuke nimirira tigana Koroire amwandekia gwoko tundari kaire tuna ringi inuke Minga Steve Nidakuona na ngeithi ciaku ikinyire Jeff Muga wa Waithira Ona wa muthoni wa Ujino ndamuona na Sergeant Maura wa Gaitho Ona Joseph Gathuna Njeri Mbemba ndirakimona mari othe guku Yangogirie maithori Tutigane witikire kuinuka na rucio roke cukuru wendo wakwa ni waku Ono thie kundehitire na maitu kairetu ndigagutiga wendo wakwa ni waku Ono thie kundehitire na maitu kairetu ndigagutiga ndekia gwoko tundari nyenyinoke nigutukire no tu undu gitumagwo kinya nimirira tigana Koroire amwandekia gwoko tundari kaire tuna ringi inuke nimirira tigana Koroire amwandekia gwoko tundari kaire tuna ringi inuke Aterere kito wa marigiti Ndoke igua getekia Johana mubatithania githito-ire gi vacant Ono wabatithagia iretu ake na kopu Retwa ni Samu wake hapo No turi ona na kairetu Na no koragwo akuite githimi gia kumenya ni uri kwiririte Ena karis Uria wapi Na nikio hatari maregu nginya kana ga thukuru wake hapo ni abatithia Kena ngofu Garuya Kanyatha karauga atia Ndio takwa gutiga kuria cia subuki ya nyambe njete kumenya cia Kanyatha Wama fruits Hito Uraiga no heho riu mana nigucoka gwite tito wa cai ukiuga kwina heho mwana witu Kwani hakuna stock sana Tuitane mara moja Nĩ iria na nĩguo gwitũ gĩthũngũri tũkamire Nĩ macani na nĩ ũraigua ndĩramageithia ndĩmarĩte mũhari-ĩ Shida iko wapi hasa Wĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro gũtirĩ kĩndũ ngĩaga we nawe Ona rwĩmbo ĩrũu Niĩ ndĩ mũthuri wene na ndirĩ na poroje Niĩ ndĩ mũthuri wene ndigĩtua matanja wathingira Niĩ ndĩ mũthuri wene ti wega kumanja ya kĩhiko Ũrathũkia kĩongo nĩkĩ ũgetha ndebebe ũngame Nanga nĩ ũrĩ kĩnunuo ũngĩoya mĩcara ĩno thimũ Ĩraga ndaci nĩthiraga ngĩithagia endia amakara Nĩtugagwo gwĩte naniĩ na wĩ mũbatari-inĩ kakara Niĩ ndũkũndua sponsor caria barubaru kĩũike Atĩrĩrĩ MC Chapo Ũraiga rwĩmbo rũu nĩ rũgũkenagia Ndageria gwĩciria ngona nĩ ũndũ wa cira ũrĩa wakũgwĩrĩire rũtigĩgũkeneria ũndũ ũngĩ
ndi muthuri wene kairetu ndiganie ndigathangania kana hihi njoke na thutha ndi murume gutire kindu nginumanie wina cia mutumia na cia ciana ciakwa ndi muthuri wene kairetu ndiganie ndigathangania kana hihi njoke na thutha ndi murume gutire kindu nginumanie wina cia mutumia na cia ciana ciakwa rwimbo rũu rũkainagwo nĩ athuri arĩa mekindĩrĩte ta mwarimũ Kĩmiti wa Mũrĩu aimagwo kwao kĩrĩa-inĩ agacũtha mweri no ũngĩ na gũkũ agĩthomithia thukuru ciĩna gũkũ nothi na agacoka arĩ o wene ndi muthuri wene haha nĩ wa mwatu othe hihi ũyũ ũraitĩra mata nĩ maciaro ma mũtumia araukaga kang'agũra ngiumagara ndĩcambamba ciana kanderera wega na mĩtugo ya ũngai nĩahũnagia mwĩrĩ na ngoro na meciria ngahorera ũrĩa wonete mũtumia nĩrete kĩndũ kĩa bata nyoi harĩa hambatagwo karengo rũrũnga komia mĩgure nyoi harĩa hambatagwo karengo rũrũnga komia mĩgure nĩkĩkĩra tũma wĩcirie ndiganĩire gwakwa na mũtumia wakwa ndingĩmũiganania na mũiki ũguo na cenjetie nĩ kwĩhotha kĩmerera ciana nĩarũgamaga na niĩ mahinda me mothe ndĩ mũthuri wene kairĩtu ndiganie ndiganagania kana hihi njoke na thutha ndĩ mũrũme gũtirĩ kĩndũ ngĩnũmanie wina cia mutumia na cia ciana ciakwa ũhoro-inĩ wothe rĩ andũ a Ngai mũrona twĩkĩre nyicu wa magomona nakũ harĩa haki kana twambe tũheo ihinda tũrorarore wetigĩrĩte ta thitima nguonaga ngora kubukubu umagonagia makaririma habrakadabra kamagora pendagarĩa maikĩtie matukũ kamaĩngĩca na kĩrĩu tũlinda tũkutwa mang'ere monoguo magakwa icere omũthiũrũra karita agate bamu agate mũciĩ norĩa warenga kĩbeti mũrekagia tangi mahiũ irĩ na ũru nawe na ndingĩhotana ti kũrega irĩ na ũru nawe na ndingĩhotana ti kũrega niĩ ndĩ mũthuri wene na ndirĩ na apology niĩ ndĩ mũthuri wene ndingĩtua matanja wathingira agetwo Eva Maina wa nyina wa Maina na igawe nĩ mũthuri wene na ndarĩ na apology rĩu gĩthimi kĩu nĩkĩo gĩathiĩ kĩahana ta kĩngĩritũhĩra andũ amwe no nĩ thaa 8 na ndagĩka 33 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro
muciĩ wa tũginotana na tugithiaga na mbere na kujitanira nawe tugacemania na itha wa Shiko nake akaiga wewe ngoja niseme kitu hapa pole pole. Aige matingiuga ũguo itha wa mũndũ gwĩtwo Eva Maina kugaga aha nĩho marĩ ona ndinge na twĩte thĩna wa ngoro yakwa rĩngĩ nduĩke wa gũkwenda itorĩa ndakwendete tene nĩ ndakũrĩrĩirio kũigana ndĩ mwanake mũnini nĩwoĩ harĩa ngĩngora ũngĩendire kũnyona mwarĩ wa maitũ mwarĩ ndugu nĩ ũngĩamũtũmire nĩ warĩ na namba cia thimũ nĩ ũngĩahũragĩra koguo gĩtige kwĩgwatia atĩ niĩ ndiarĩ mwoneki Jabana Maria geithĩka mũno mwana witũ ona tũgeithĩrio othe maraiga kĩngĩ mangiuga ũguo University wĩ kũrĩa mũno wa Gĩthabai ũnini nĩ ũrĩaga ũkũrũ ũya angĩkorwo nĩwe gatumũra kanua kanjĩra njoni niĩ nĩngwendete ndamenya ndatũmaga marũa gacokia me matume na mbasa igũrũ kandĩka nĩ thandĩra tetũ nĩwoĩ harĩa ngĩngora ũngĩendire kũnyona nĩ warĩ na namba cia thimũ nĩ ũngĩahũragĩra mwarĩ wa maitũ mwarĩ ndugu nĩ ũngĩamũtũmire koguo gĩtige kwĩgwatia atĩ niĩ ndiarĩ mwoneki nĩ twarĩ mũgũnda na wenda kũrĩmwo na ndokaga gũkũrĩmithia kwa nyoro tũtindanie nĩwoĩ nĩ twarĩ na ng'ombe na ndiacituagĩra ndokaga tũgatuĩra cianyu kweri wanaherithia nĩwoĩ harĩa ngĩngora ũngĩendire kũnyona mwarĩ wa maitũ mwarĩ ndugu nĩ ũngĩamũtũmire nĩ warĩ na namba cia thimũ nĩ ũngĩahũragĩra koguo gĩtige kwĩgwatia atĩ niĩ ndiarĩ mwoneki Wanyoike Wanango geithĩka mũno mwecimiwa wa kũrĩa mwena wa Naivasha ukwenda wetagwo kũrũria rĩu ona nĩwoĩ nĩ ndarĩa maitũ ingĩendire kũrĩwe na hĩndĩ andĩa mamenyire ũrĩa wanyingĩrĩte aciari akwa onaria maitũ na ndingĩamamenyire na wendo wakwa ndiamonagia wothe warĩ harĩwe Garuya Junior Daniel witũ oya icio nĩwoĩ harĩa ngĩngora ũngĩendire kũnyona mwarĩ wa maitũ mwarĩ ndugu nĩ ũngĩamũtũmire nĩ warĩ na namba cia thimũ nĩ ũngĩahũragĩra koguo gĩtige kwĩgwatia atĩ niĩ ndiarĩ mwoneki ndokire gwaku ndĩ mũhũtu kĩaga kũhege kũrĩa ndokire gwaku ndĩ mũnyotu ũyũ ngĩnyuma maĩ ngĩũka nogete nĩ rũgendo ndũigana kũhurũkia ngĩkuonia wendo wakwa mũingĩ ũkĩaga kũamũkĩra nĩwoĩ harĩa ngĩngora ũngĩendire kũnyona mwarĩ wa maitũ mwarĩ ndugu nĩ ũngĩamũtũmire nĩ warĩ na namba cia thimũ nĩ ũngĩahũragĩra
kogo getiga kwegwatia teni Stanley Wachira wa Murata Butcher wekura mwana wa Shamata ndukiamukira icio ronawe aya iko baba shiko ndani yake ungendire kunyona mware wa maito mware ndogo ni unge mutumire ni wari na namba cia thimu ni unge uragira koguo gitige kwigwatia ati nie ndiari muoneki wetagwo malavu na nimo mainirwo ni mtoto ya Kiambu Wanja Asali, mtoto wa Kiambu, ndani ya Windstorm Studios. Nĩrahũrĩra mwenda wakwa thimũ ĩno ndĩmũmenyithie ũrĩa ndĩmwendete na gĩtũmi gĩa gũtũma ndĩkĩmwende nĩgũkorwo nĩathikagĩrĩria rĩrĩa ngũmwĩra ũndũ na nĩanũmbũyagia nĩkĩo ndĩmwĩtĩkĩtie na ngamwĩhoka nũngĩkĩona na ndĩmũhĩngĩca nduĩre cira nĩgũkorwo wendo nĩũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ nũngĩkĩona na ndĩmũhĩngĩca nduĩre cira nĩgũkorwo wendo nĩũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ ndakwĩra ũguo tarĩ ũgiagie ta cibũ wa kũrĩa gwa itũĩ etagwo Vita Kariuki wa Wairimu araigua ndarekĩra mwendo wake gĩcũhĩ akaiga ona no njige kĩraũni thĩ no ndikũiga Ngai mbere Chief PK ona hatakĩrĩ ũndũ ũngĩmweterera meire mũraika kuma igũrũ wa gũkĩnyendaga kũrĩ na thĩna na gũtarĩ nĩwe njiguaga kwenda no akorwo atakinyanĩire kĩro ta irio ngĩenda no harĩ niĩ ũcio nĩwe ũnginyaga gatiritiri no ngĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩca nduĩre cira nĩgũkorwo wendo nĩũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ no ngĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩca nduĩre cira nĩgũkorwo wendo nĩũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ gĩtwatea tandononge karirwo nĩ gũkĩrota ndĩrarota kana hihi ngoro nyumetwo nĩ ngoma iria cia wendo no ngĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩca nduĩre cira nĩgũkorwo wendo nĩũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ no ngĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩca nduĩre cira nĩgũkorwo wendo nĩũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ Niendire Wairu na mwenda wakwa ningegayana nonge ũngĩkorwo wanendo anda toyo ndũngĩrekereria ũngĩ ũtũmaga njiganĩre wega takanaga kĩonga no gatũma arata kwa ingĩ meciria nĩ wathũkirie no ngĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩca nduĩre cira nĩgũkorwo wendo nĩũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ no ngĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩca nduĩre cira nĩgũkorwo wendo nĩũtumumu ndũrĩ mũndũ atĩrĩrĩ ciro wa CCTV wĩkũrĩa mwena wa Shekarome Jerry waku ũgũtwaraga atĩa ũndũ ũyũ ndũngĩkobanio o mũndũ ake mũratho wa gwake mũndũ gwĩtwo Grace Gabriel waku ũgũtwaranagia atĩa we na tondũ ũyũ wakwa nĩ ndakĩmwendire biũ na ngĩrĩkia nĩnyaririe mũndũ ngĩmwenda koguo nĩ ndikwenda gũtaya ndigai tũtindĩkane ũkũrĩa tũgaitanĩrĩra ũyũ nĩ wa
wakwa tanyitanire tagekwa na mukungugu nongikiona tandemo enge sendo kandwere sira nigukorwo anone tu mumundore mondo muge nongikiona tandemo enge sendo kandwere sira nigukorwo anone tu mumundore mondo muge ona tutire cirate tu matutue wanja jorage wa ndondori tamugeithia muno cio wa gwetai ona tuma tuthio gicibao kingi kirokire thutha uyu turio kuu kwa malava bonire duda chungi atena nieti njambanda kona na maido kanyitereire na duda konyitete siende que no vio ninge mushiria na oge denge ona wa me dambia no irendunga Giondona gatareiro Tingia menyire tigandoni renguo ciaku Matigari mambagitiria wa otherete Nokaino koke nungaga tatairia rori Chungi atena nieti njambanda kona na maito Penyitereire na duda konyitete siende Ike no vio ninge moshirie na oge Denge ona wa me dambia no irinunga Kaewe shiragio kondiga nyume Ronjio nongero temidie higaine Kaiwangesha ya ndege ya kuria kana konyo Honoru garendo kaiwange weta undeili Chungi atena nieti njambanda kona na maito Kanyitereire na duda konyitete siende no vio ninge mushirie na oge Denge ona wa me dambia no irinunga Ana kendo kandige Karata kwa mona gakae wangoroki Idendo irenduere kama hona ndimenye Chungi atena nieti njambanda kona na maito Kanyitereire na duda konyitete siende Ike no vio ninge mushirie na oge Denge ona wa me dambia no irenunga Chungi atena nieti njambanda kona na maito Kanyitereire na duda konyitete siende Ike no vio ninge mushirie na oge Denge ona wa me dambia no irenunga
itekwenda kumenya ni atia tumaroiga kiria gikenagia guku tikio gikenagia rwigi mundu niohe bunda yake haria kwenda ona mioha nyanjara iguru tigana nayo ni amwene mundu niohe bunda yake haria kwenda ona mioha nyanjara iguru hejio ni maria memaku Mobile spares. Na ora tuenderia spares ya thimo. Karane muthugwire agakiria yenda. Na ere mukanyande kanyagire rieke. Gotire witemaga gitemeroke. Maisha makwa ndungimahota tarobo ya macio maku. Bunda yake haria kwenda ana mioha nyanjara iguru tigana nayo ni amwene mundu niohe bunda yake haria kwenda ana mioha nyanjara iguru hejio ni maria memaku maina tu bros yoga soso kigumo meterie suma pio Kereria ndomono na urejera gitumi maitheranagia ciana gwe ciao na no kimahe magwetia njethe kerende ndukikihota no kiria kiaremire Musa mundu niohe bunda yake haria kwenda ona mioha nyanjara iguru tigana nayo ni amwene mundu niohe bunda yake haria kwenda ana mioha nyanjara iguru hejio ni maria memaku tena ya mundu ni ari maisha make tigakugiagwo ni maria matagukonie magage toro giciria ndeto cia andu ugetigana na ciende ndugiona wa gukuria kiuria mundu niohe bunda yake haria kwenda ona mioha nyanjara iguru tigana nayo ni amwene mundu niohe bunda yake haria kwenda ona mioha nyanjara iguru hejio ni maria memaku Engineer Peter Mwangi investor Urio South Sudan Okohinyara haneta yomera tietha bara Warigwa cia kuthingataga ciene Abahinyie cia gwakutigana na musene Kaihoga sakasaki gatigaga kwao gugithĩnjwo Mundu niohe bunda yake haria kwenda Ona mioha nyanjara iguru tigana nayo ni amwene Mundu niohe bunda yake haria kwenda Ona mioha nyanjara iguru hejio ni maria memaku Etione makubio we andu hakwenda kumenya ari angi maikaire atia ri njaraga wa ndondori wambe rori urito waku hana atia wambo kuria Whitstone Studio wambe umenya kana wina mbia we wambe utwire kana gwaku ni guikaire wega igothi yaku hana atia ni wire guikia ritho na haria ndira one kana hena miatuka ugetigana na ciene Raigua rewe na maike makuhinyia na niki urahinyio ni mene oria Ahoro wigie comeback ni gwitoika ni hageire no guo niguo twatigira twarwo ni wa mama
Akakuinja lesi agoka kuo. Andå må tirendete Motorande na jeceri matikarĩithia kagombe kabori kana kagoko mwanake ũkagokendia na ndũrĩ thani mwanake wĩigua nyamaria ciari watuire mũicika gwaro wa itũra kwĩna moko na magũrũ na hinya tarũmia rĩake na ndũkethera ciaku watuĩkire karĩa nĩme nginya itũra-inĩ rĩa kwanyu gũtirĩ ũngĩrĩithia ngũkũ mwanake we watuĩkire kĩiyũ mwanake nĩ wakũrire na ndũkĩrĩ wagĩa mũka tondũ itũra-inĩ gũtirĩ mũirĩtu ũngĩgwĩtĩkĩra mamwaka mũkorĩtĩra nĩ kwenda kũrĩa ciatũ kengwĩre rĩu watigia rĩthathi andũ a itũra makenaga rĩrĩa maiguĩte wĩ muohe tondũ atumia na airĩtu gũtirĩ ũngĩthiĩ mũgũnda hĩndĩ ĩrĩa wĩ gĩcagi mathiaga marakĩirwo mwanake nĩ wamagithirie thayũ mũrarumire aciari aku ũrera nyũkwa na thoguo mangĩaciarire ikonia magethagĩre kahũa ũkomonie rĩ mũkamo magagũkũne mũgũnda ndatũmĩte marũa magũciare marire nyũkwa na thoguo makũgaĩre mũgũnda ũgĩkua roni naguo ũkĩra ciothe na maica nũkĩra mwane kũrĩa ũkĩũrĩrwo ngengere nyakinyĩrĩte karĩa thauge nako ciana cia mwarĩ wa nyũkwa nĩ wacitire ndarama atĩ tondũ ti mũhiku tene makagaya thoguo hĩndĩ ĩrĩa we wanyobangi watukania na mũng'arĩ ũtemengaga mbembe na marigũ ciana cia mwarĩ wa nyũkwa nĩ wacitire ndarama atĩ tondũ ti mũhiku tene makagaya thoguo hĩndĩ ĩrĩa we wanyobangi watukania na mũng'arĩ ũtemengaga mbembe na marigũ tondwe kugete agakuria riflo agakuhanire ta kwina minta agagwathia gaciatherera ai arakeigua gatihorwe sikiliza ndureke wanguina keurio kaundu abe atwire wa mukujuro nake nu
koko ati twendane makunie njoe maingi na ndunginyona na gicagi gia gwitu ni uikaine ni wathukiria ritwa ni wathukiria ritwa riu witagwo wa mukunjuro riu witagwo wa mukunjuro. Nokioya mwari macokire kwiyamba uria arataku ati uthinjaga mburi na kori kayo ni wathukiria ritwa ni wathukiria ritwa riu witagwo wa mukunjuro riu witagwo wa mukunjuro. Watumiene ona ngari uratwara ni wakaro ngicoka ukithie ta mahiu ni wathukiria ritwa ni wathukiria ritwa riu witagwo wa mukunjuro riu witagwo wa mukunjuro. Arira kungi na rumbe makithira tigare wiki kwira oma kavandure guo atiriri to ni hindi wanjiriria koi cokera rwimbo ruu kuma kiambiriria na wakairia ngita icio ibangitwo nigetha igambire kiambiriria twambe tuthomerwo mohoro ni Jeff Mugawa Waithira tondu ni thaa 9 na ndagika 1 mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Mogene motare Inoro FM. Haya, weka Kaende. Inoro mĩaraho. Nĩ thaa 9 cia mĩaraho matemo ma mohoro. Mbeũ njĩthĩ arĩa mahetwo wĩra wa gũtheria njũĩ iria citagĩrĩra rũĩ-inĩ rwa Nairobi nĩ mendekithĩtie thirikari kũgerera rũhonge rwa kũramata marĩa matũrigicĩirie NEMA ĩrute watho wa kũhotomia arĩa makuhĩrĩirie njũĩ kwerekagĩria maĩ ma gĩko njũĩ-inĩ icio. Marĩtie hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũtheria kũrĩa makoretwo magĩtũngana na mĩhĩnga mĩingĩ magĩtheria njũĩ icio kumana na andũ amwe kwerekeria maĩ ma gĩko njũĩ-inĩ icio matarĩ na kĩharĩro. Mwandĩki Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩ aratarĩria. Mbũtũ ya andũ ethĩ arĩa mahetwo wĩra wa gũtheria njũĩ nyinyi iria citagĩrĩra maĩ macio rũĩ-inĩ rwa Nairobi kuma kĩhumo gĩacio kũrĩa nĩ itomboya-inĩ rĩa Ũndirĩ Kikuyu marahoya mawatho ma ũmenyereri wa njũĩ kũrũmĩrĩrwo. Ta rĩu mũndũ ũrĩa wekĩrire siwa thĩinĩ wa rũĩ rwa Nyongara tondũ ĩthiĩte na gravity kũndũ kũngĩathiĩ agekĩra manhole gatagatĩ ka rũĩ. Rĩu rĩrĩa siwa yahũra ũrathiĩ ũgakora gĩko kĩu gĩothe kĩrathiĩ rũĩ-inĩ. Ningĩ ũndũ ũcio ũngĩ kwĩna andũ matarĩ ma comply na watho wa gũconnect siwa bado monereirie gĩko rũĩ-inĩ. Mbũtũ ĩno ĩrĩa ĩtaranagĩrio na kazi mitaani marenda kũheo indo cia kũruta wĩra nĩguo makinyanĩrie wĩra wao na magatarĩria ũrĩa wĩra wao ũmaritũhĩire. Ũyũ nĩ mũtongoria wao David Wakogi. Mwĩno twaheirwo andũ 50 arĩa marutaga gĩkundi kĩa andũ 25 wiki 2 makahurũka. Gĩkundi kĩu kĩngĩ kĩa andũ 25 gĩkaingĩra. Rĩrĩa harĩa tũgũtheria he haitũ rĩ
na magatheria mwena wa ru koguo njũĩ ciothe cikakoragwo citheru cirũgamĩrĩirwo nĩ andũ matiganĩte o andũ handũ hao. Kũringana na CEC wa maĩ na marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ya Kiambu David Kuria aheanĩte mũkana kũrĩ onjoria na ene manyũmba manene ma gũikara arĩa maitagĩrĩra maĩ ma gĩko ĩmwe kwa ĩmwe rũĩ-inĩ kana kũmarekereria matherere. Ongo hena gĩko kĩnene no kuga tũkuga maũndũ ta macio meko ma kũhingithia kũrĩa kwĩna gĩko kĩa maĩ na nĩ affect environment ĩrĩa hakuhĩrĩirie. Aikari a itũra rĩa Ũthĩĩro 7 nĩ amwe arĩa makoretwo makĩgerera mathĩna ta maya kumana na maĩ ma gĩko kũrekererio matherere. Rĩrĩa kwaira rĩ nĩguo mahingũragĩra no rĩu mahingũragĩra hĩndĩ ciothe na matiramaka ũrĩa mũkuga na makĩria rĩrĩa kũroira ahingũragĩra nĩgetha mwĩcirie nĩ kĩguũ kĩa mbura. Unfortunately agakora kwaira karũthuthuo gĩa gaikitu koguo nĩ twa notice nĩ kĩoro gĩtheria ratũikũrũkĩria. Maĩ ma mahingũrĩrwo heiri marĩ haha rĩũkaga rĩkaingĩra mathiaga mĩciĩ ya andũ na nĩ gĩthũkĩtie nginya mĩciĩ ya andũ kũu mwena ũyũ ũngĩ wa itherero. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩkoretwo ĩkĩgathĩka mĩberethi ya kũhũthĩrwo gũthereria maĩ ma gĩko no onjoria makahũthĩra tũcĩra twao twa mĩkĩra na gũcũngĩrĩra gũthũkia marĩa matũrigicĩirie ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire uni wa watho. Tũrenda maĩ ma sewage mehere haha itũra ritũ completely nĩgetha mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ sewage rĩ ndĩgoke itũra rĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Famĩlĩ cia andũ arĩa makuire kumana na gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka iria ikoragwo rũnyanjara-inĩ rwa Masai Mara kaunti-inĩ ya Narok nĩ mamũkĩrĩte marĩhi ma ciringi mirioni 69 na 714 na nĩ marĩhi makinyanĩirio nĩ thirikari kũgerera ministry ya ũgendi tondũ wa Nyũike wa Mbũgua aratarĩria. Kũringana na ndagĩtarĩ Richard Chepkwon nĩ augĩte arĩa mararĩhwo nĩ arĩa andũ ao moragirwo nĩ nyamũ ici kuma mwaka wa 2020 nginya mwaka wa 2024 na famĩlĩ ĩmwe ĩramũkĩra mirioni 5 na arĩa andũ ao makuĩte na matirĩhĩtwo no mekũrĩhwo. Na wale ambao wanalipwa EFDR ni wale walikuwa affected between 2014 na October 2020. Meaning kwamba kuna watu wengi ambao hawajalipwa. Kwa hivyo kama ulikuwa umepeana fomu yako kuanzia 2014 mpaka October 2020 na hujalipwa, kuna kesi zingine ambayo ilikuwa deferred because fomu zenu ilikuwa na problem. Lakini sasa County Wildlife Conservation Committee wataanza kufanya kazi ya verification kuanzia next week tarehe 7 under the guidance of the Kenya Wildlife Service. Kwa hivyo kuanzia next week utakuwa na verification ya cases yote ambayo iko pending, zile zilikuwa deferred, hata zile zilikuwa rejected na umeappeal, hiyo case itakuwa brought forward, itaangaliwa na mtaweka kwa list ya compensation. In the financial year 2022 watu wa Narok walipokea shilingi 43 million. In the financial year 2023-2024 Narok County watu walilipwa 70 million. This financial year we are going to pay Narok County 69,714,000. Mwena-inĩ wake mũnini wa gavana wa kaunti ya Narok Tamarinye Koech nĩ ũrĩtie arĩa mekwamũkĩra mbeca ici macihũthĩre wega na gũtigĩra andũ a famĩlĩ ya ũrĩa wakuire nĩ ateithĩka. Ndakushukuru watu wa KWS wamepanga hii program. Wale watapewa hii pesa leo, tafadhali muende mtumie vizuri. Ile kitu imenishangaza ni kwamba kuna watu wanapata hii pesa wanaenda kujienjoy peke yao na wanaacha wale waliathirika kutokana na ile kifo walipata kwa watu wao. Amwe arĩa marokire kwamũkĩra mbeca ici nĩ macokeirie thirikari ngatho nĩ ũndũ wa kũmaririkana. Na tunashukuru sana serikali kwa sababu hii serikali ikijaribu kugombea na ile ya iliyopita, hii imekuwa ikikimbiza sana compensation. Naitwa Ndete Lengai Sangoya. My husband alipass 2018, ilikuwa ni accident ya ndofu, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu siku ya leo at least tumepata kitu kidogo ya kusaidia wale watoto wachanga walioachwa. Ngiripotera muciĩ wa ũtugi na Inoro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ wa Nyũike wa Mbũgua. Mohoro maya na mangĩ na njĩra gũithĩrana wega ũkũmamũkĩra ona ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hihi nĩ ũrenda kwagĩrithia ũgima wa mwĩrĩ na maciaro ma mahiũ maku?
Njorua cia uthondeki wa indo cia mahiũ CKL Africa mena macumbĩ ma gũtirithia mahiũ maku harĩ o ikereka rĩa ũkũri wamo. CKL Extra Legends nĩ njega mũno wenda kuongerera rũru, kũhe njaũ ona mori nĩguo ciongerere ũritũ na ihenya, cietirie mĩrimũ na igimare na ihenya. Nĩ ũrarera mori, cihe Maclick Super nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ, kuonania dalili ya kwenda ndume na gũteithia kũnyita ndume. Maclick Dry Cow ĩteithagia kũgacĩrithia ng'ombe ĩna ihu na gũteithia ũruti wa iria. Maclick Super ĩkoragwo na phosphorus na calcium nĩguo gũteithia ng'ombe ĩrĩa ĩrakamwo ndĩkanyitwo nĩ mũrimũ wa milk fever. Nĩ ũndũ wa ng'ombe iria irutaga iria rĩingĩ, CKL Extra Champs nĩ yongereirwo trace element na biomolecules kũgacĩrithia uruti wa iria. Ingĩra Agrovet ĩrĩa gũkuhĩrĩirie na wĩtie ũmwe wa macumbĩ maya. CKL Africa, doing more with you. Hihi nĩ ũĩ atĩ mĩrimũ mĩingĩ nĩ ĩgiragĩrĩrio kũhĩtũkĩra njanjo? Nĩ gũkoragwo na ndeto nyingĩ ikoragwo ikĩario ciĩgiĩ wega na ũru wa njanjo, ta njanjo ya typhoid, measles na ingĩ nyingĩ. Hihi njanjo no ĩtũme wage ũhoti wa kũgĩa ciana? Kũmenya ũhoro wa ma wĩgiĩ njanjo iria tũkoragwo tũgĩthecwo, nyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria na tũgĩcũacũa. Nĩtwendete mũciĩ mũnene wa Nairobi na nĩtwendete marathon ya gũkũngũĩra mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nairobi City Marathon rĩu nĩcokereirie ĩnene na ĩnjega makĩria. Nĩ mũthenya wa kiumia tarĩki 6 mweri wa 7 mwaka ũyũ, rĩrĩa ũgateng'erera barabara-inĩ nene ya Nairobi Expressway wĩ hamwe na ateng'eri njorua a gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, ũkĩroragĩra ũthaka wa mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nĩ ũgoka ũteng'ere full marathon ya kilomita 42, half marathon ya kilomita 21, ihenya rĩa kilomita 10 ũgĩteng'erera expressway, kana ihenya rĩa kilomita 4 rĩa gwĩkenia, na nĩguo hakorwo na iheo mama cia kwĩhotanĩra. Rehe family yaku na kana arata aku kũrĩa Uhuru Park tũkũngũĩre I Love Nairobi edition ya mwaka ũyũ. Wĩyandĩkithie o rĩu kũgerera www.nairobicitymarathon.com kana ũcerere iceceni citũ cia wĩyandĩkithia, na ningĩ no ũtũrũmĩrĩre nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. Nairobi City Marathon ĩrehetwo nyitanĩri-inĩ na Inoro FM.
mũkũnjũro. Mwalimu Jana geithĩka mũno na ndũkanjĩre njĩkĩre retired ona ngorwo noguo kũrĩrĩ. Once a teacher always a teacher. Tikuga ndũngĩtũthomithia wĩna maingĩ mũno ma gũtũruta. Aya kanua kau waheirwo nĩ Jehova gakũrĩaga ngima na gĩtheri, nayo kĩndaĩbati ũgĩgatua karagie ndeto ũĩ na irio toĩ. Nayo kĩndaĩbati ũgĩgatua karagie ndeto ũĩ na irio toĩ. Kau kanua kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano. Kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano. Njeri wa uti ndũkanĩria ũyũ mawoi mwarĩrie tu atumie. Ndeto ciakwa ndũciũĩ no ngwĩrire na oya kĩnua igũrũ ciheane. Kĩnua papa no tagathuku waga gũtumia gũgũtuma na mũcove. Kĩnua papa no tagathuku waga gũtumia gũgũtuma na mũcove. Kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano. Kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano. Walili image oyo ngũtuma na cindano. Hĩndĩ twarĩ na Maina Tumburosi na Jimmy wa Wanjirũ twĩkeneire. Mũhiki agĩũka na kĩgeithia Jimmy agĩkinya gwake ndaragĩrio. Mũhiki agĩũka na kĩgeithia Jimmy agĩkinya gwake ndaragĩrio. Kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano. Kau
kau kanua kwaga gucenjia gugatuma na cindano wainaina wa bidiko uria kuria Msafi Cleaners ndeithia na cindano wandigithanirie na maendia umwirite twi ndugu na warobu twitanaga wa matha waga gutumia ngugutuma na cindano na warobu twitanaga wa matha waga gutumia ngugutuma na cindano kau kanua kau kanua waga gucenjia ngugatuma na cindano kau kanua kau kanua waga gucenjia ngugatuma na cindano Masha wa Amazing Surprise Geithia andu agikomba Nikurogwo kana niguthiururwo na murogi uyu kayonirio kanua kavokio njire kuguru thuage oje wa kanua ni ugwati munene kavokio njire kuguru thuage oje wa kanua ni ugwati munene kau kanua kau kanua waga gucenjia ngugatuma na cindano kau kanua kau kanua waga gucenjia ngugatuma na cindano jokela itu oturatuma na cindano atumia tumu niaratutanga ekoroga wawajiko koroga wawajiko ekoroga wawajiko ogoe noguoke wagithenya urio Texas Dallas Joy wa Joy Bridals thondeka nguobi Grace wa Texas Logistics Nagire daya kwa te sekondari, ni nagire
njire na mutwe Wedanite gukira njire na mutwe Ikuga jeni adigire ni guthuka Haria twendanite turi cukuru Inya wa thina ukigiria tuikaranie Korwo ni umuthi niwe ukiri gwakwa Korwo ni umuthi niwe ukiri gwakwa jeni Mutumia ucio ugaga ni waku Ndomenyage ari kindu wakwa Njitaga ngia na nie ngamwita baby Icokagire riria ukoria ciakwa Icokagire riria ukoria ciakwa boy Dotuma Sharpshooter Diria mwena jeni kae utonaga Agicimaira gotanie Atua gutheka agatheko ta wajaro Nyakovirie ni tondu wa kunyenda Nyakovirie ni tondu wa kunyenda jeni Diria mwena jeni ririkanaga Maitho tuu twake ni tunyenda Tumakona tumaguru tukanyenda joni Ulirikanage turi muri emwe Ulirikanage turi muri emwe nawe Mutumia ucio ugaga ni waku Ndomenyage ari kindu wakwa Njitaga ngia na nie ngamwita baby Icokagire riria ukoria ciakwa Icokagire riria ukoria ciakwa boy Icokagire Macaria wakoi Ni waigua rocio Ndiraigua wanjaro Ile selection Ile selection Selection Na jaro jaro Selection Na jaro jaro Ushina wategwa Na uratiria biology Aisajiro Taki Warikuri utunahi Negwire muthoniwa Ingeria nguga ciaku Nikigerete ngero Ngai wanyonire ha Ture unyariraga Unyamaria na niguo Na kunyitete ugeni Wakire winyietie Kanua kega maguta Cigo njega cie murio Ona mwana no heo Nigithe warikari Ikehuba rwa mburi Nigithe warikari Ikehuba rwa mburi Watonya wanyirire Turire agire mwe Nikio kinjiguithia te Citoitire muhaka Na nie ngeriganirwo Ikinando kia mucie Gikuine getire Gakihakwo mugeni Ni mawega munene Oria warige karigo Gikiguthambia wega Gikuhaka maguta Gihingura makumbi Negwa ngiguthinjira Gihingura makumbi Negwa ngiguthinjira Oroni ndamenyaga Ukururetie wara Ingeithire tumwe Cia mucie ni cia mucie Ingeno na memenyi Na mandia nerereire Takirore wone oria Warihotana wakwa Nyumbani wajinira Mayuma kwa wataha Baba wajuragira Indo ciakwa wabora
gatwike mukombori otumathame gwakwa gatwike mukombori kugeta mugwe uthiomi wa garura ta mundu mugoroki kwenda nguririkanie kanyoraga afiri ngainia murumire ature oruraga ugorati atiha ugithukagia itimo na waigarume njora uthoni-ini wakuwa nakomereirie ngukwi riguturikia nyoka nakomereirie ngukwi riguturikia nyoka mutiganu nĩ thiomi rangi ũgĩnorimo marĩa mothe wĩkaga menya Ngai nĩonaga ihinda rĩaku rĩakinya ũmenye ndũgacaya ũiru waku ũrimũ ũkĩrogirwo nĩguo wĩta thakame tũhũ ĩrogũcokerera mũragani na rũhiũ nĩ wakũninwo naruo mũragani na rũhiũ nĩ wakũninwo naruo miji kuonere na muthenya wa munandani ndarokaga na ngore ciamanio mathaithana kuria ciari aku enere niguo manjitikirie we majori makirikire nduraga kwanyua na nduga teria ya Elisa erile iria gutonge kigaya mangu mana mani
Kendia thakame ndiye ni watuĩka wakwa taja kugwa kendia thakame nĩguo ikiera eri ngoyagira mũthenya thaa kenda cia tupa ciaria kuma rigwo nĩ thame tikĩre ũtuĩke wakwa ndũire ndumaga ngoi njoĩ gũgaciarwo kĩwĩtĩkio wakwa wanyiha ngĩciarĩrwo ndwarĩ wakwa kanitha-inĩ rĩa baba wanyu ahunjagia no ndiabatairio nĩ muoyo nĩ ndabatairio nĩ mũka rĩrĩa wonaga ngĩgũra ndarame gatarũ karĩrĩia kingo menyithie twĩ rũgendo-inĩ rwa muoyo wĩra mũnene ndanaruta wa kwĩhakanĩrĩra ndiĩngarĩrwo na kũna nĩ watangatho iki ĩni mwendwa kandi yaku yo ikinota kwĩnogia ndingĩũka kwĩrorero gĩkĩrwo gĩcũĩ-inĩ ũngĩ gĩtie inya wa mũico tarĩa Samusoni akire ngerengera gĩkaina nĩtũgacirĩra mbere gũtirĩ mũtino ta kĩkeria kũrua ũngĩkĩgia kũrua ona no gĩgũtemange ĩna banga unengera ngai ũrĩa woigire ngai nĩ wendo tondũ nowe ũyũ ritũ wa ruo rũrĩa ndĩ naruo mũndũ tarĩ inya gĩkoiga gatĩ ndoĩ kwao tarĩ mbũri ndũrĩ mũka mũkiwa kagio no rĩo ngĩ nĩ nderia nĩ gũtũra njugaga cithiwe macũngĩrĩro mohoro ta ndara ya ciara ndimũ ngai ũrĩa woigire ngai nĩ wendo tondũ nowe ũyũ ritũ wa ruo rũrĩa ndĩ naruo mũndũ tarĩ inya gĩkoigaga ndaigaga kwao tarĩ mbũri ndũrĩ mũka makiwa kagio no rĩo ngĩ nĩ nderira nĩ gũtũra njugaga cithiwe macũngĩrĩro mohoro ta ndara ya ciara ndimũ Boshori ekũrĩa kĩrwara bori Jambogo yake no wende Nagatire rwararumu. Hey,
cia muthua mwendeo na kwĩongũrũria kwa mwĩrĩ thutha-inĩ nĩ irio cia muthua. mohoro-inĩ maitũ ithaa kĩhanda. Jeff Mugawa waithĩrania gũka gũtambũrũkĩria maya na mangĩ maingĩ. Kamĩtĩ ya kwandĩka acirithania bũrũri-inĩ gũkũmithia ũhũthĩri wa hinya mũkĩrũku kũrĩ maabitha a borithi. Waki wa kanitha thingira-inĩ wa iregi gũthiĩ na mbere na kũgucĩrĩria mawoni matiganĩte, na bamĩrĩ ya andũ arĩa matũngirio ngero nĩ nyamũ cia gĩthaka kaunti-inĩ ya Narok nĩ mamũkĩrĩte marĩhi. Nĩ ũndũ wa macio na mangĩ maingĩ, Jeff Mugawa waithĩra aroka na ndagĩka ingĩ 12 tu igĩthira na mothe agũtambũrũkĩrie macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Tulicio ino ile turo maito geciro kemenyinya kemenye kĩrigwo nĩ twathire kũria njogo maici waturia njege kĩo karwa nako matimo icio agia na ngo ici wĩ nacio no ituĩke tu ũragiria nyenjo na ndũrĩrwo enji na ndũrengori korwo nĩwe uragia mbura tũkahanda gwitũ ndĩngiura wĩkĩono ũkĩingĩ ũrĩmbagĩria thiaka na mĩgwĩ nyamere na irĩndĩ ũtarĩ magego tigana nayo barũ itindwere mũharatĩ-inĩ mbũri icio nĩ cumbe gĩ ũragiria igĩcone na ndũngĩcona we tiga kĩũnũu wathũrire mũgĩ ukiuga twarwo manyania koragwo wenda mũka wakwa ũkoiga thecwo cindano ya heo wĩ wa mata moru ũngĩrurumĩra no kũunithia ona kaba mwethaga ũuaga mũthĩ na rũciĩko ira wehĩtĩrĩro wendaga ũkĩnoketha mwatũ ndũngĩmenya kũbĩra no menye kũhoria njũria ngwĩrĩre gĩkũyũ-inĩ mũkami atigagĩro ngĩarutaga nyenje ĩno ng'eni nĩrĩkwĩ kũhinya maĩthĩ na itinyagia arũ itindwere mũharatĩ-inĩ mbũri icio na cumbĩ ũragiria igĩcone na ndũngĩcona we tiga kĩũnũu
ati no itwarane na barathi ukiuga niwe ngia na niwe bureki ngarie bara nikio riria ngurima ni magana nganja tandi thogore ndegekairwo mutitu ndukanjegeke thitura gia thithi Oria nie ngokwira kuonoka nyongo tio ndigana na kirembwe kia iti kinino kagio ino aroiti Nyadona ithe twambire gikuyu na no ithe tugatirira Nyadame muthuri ndiagaga mutegithi merimure Aroiti ndwere muharatĩire mbũri na cumbe ũragiria igĩcũne na ndũngĩcũna we tiga kĩũnũ Ciana citoiraga gĩthomo nĩ gũikio nĩ mũikaikanio kaĩ ikĩrĩnyaga twathairie kĩgongona gĩtheru Oi nyũmba itũ nĩ mwagũthire toimĩte irima ukweno ndĩrathĩ no tũnĩire Ngai atuĩke mũtegi Mwaki mwena irongo muikie ciumbĩriko gĩkũgamba mbwe ĩno ĩrĩ gĩcinga ĩgũcina guothe ya kũhĩtwo karĩ na kĩrĩnja nĩ ikĩrio rigite kĩhũndũke na yarema mothe twĩre mwene nyaga yũria kĩgũtha Aroiti ndwere mũharatĩire mbũri icio na cumbĩ ũragiria igĩcũne na ndũngĩcũna we tiga kĩũnũ ehera ehera Aroiti ehera Uragiria igĩcũne na ndũngĩcũna we tiga kĩũnũ